Kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa borithi nĩ rũgũrĩtie mũbango wa kũrũa na ungumania ũĩkaine ta Mulika Hongo kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia mũingĩ kũrũa na uheani wa ihaki. Juhudi hii ya kupigana na ufisadi ni yetu sisi sote wa Kenya. Kwa hivyo kila mtu achukue jukumu lake, mwenye ataripoti aripoti, na tusaidiane na EACC pamoja na mashirika yote ya serikali kujaribu kuboresha Kenya yetu. Mwena wa Thika, aikari a itora rĩa Gĩthima nĩ marũrũnganire nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Mũrũrũngano ũcio ũrehire mũhatĩkano mũnene wa ngari. Aikari maroiga thirikari nĩ ĩrogotaga mbeca nyingĩ kumana na bara ĩyo, no matimĩthondekete kwa ihinda iraihu. Ithuĩ tũkoragwo twĩgũkũ nĩ barabara ici, ngari ici ithuĩ twĩna nginya mĩtoka itũ, no tũtirahũthĩra. Tondũ niĩ ndĩna mũtoka wakwa na ndĩhũthĩra nduthi, tondũ ngari yakwa ndĩngĩthiĩ gũkũ. Nĩ marima barabara nĩ yathũkire. Arĩa morire haro hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ marũrũnganire gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, mateta mao marĩ amwe ao matiarĩhirwo. Mũmbunge wa Nakuru North Kimani Ngunjiri nĩ amathikĩrĩirie na etĩkĩra gũtwara mateta mao mbunge. Thĩna wao menaguo mũnene nĩ atĩ ona mbeca icio maheirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, imwe nĩ ciairwo na imwe rĩ nĩ hingĩrĩrie na wabici nĩ hinge na amwe marĩtwa nĩ mahetwo mbeca no marĩtwa makahĩngĩcana. Wabici icio nĩ tũkũhoya na chairman wao na chairman maikare thĩ mwarĩrĩrie mbeca iria ikoretwo irekereirio ikahĩtana nĩ ũndũ wa kĩbandĩ kana nĩ ũndũ wa hii spelling ciarĩtwa, mbeca icio hote kũrĩcwo kũrĩ andũ acio. Nakuo kaunti-inĩ ya Meru, arĩmi nĩ morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa makorobia. Kũratuĩka thoko ya makorobia nĩ ĩkũrĩte na njĩra nene na marĩa mekuo matiraigana. Going to other counties, we'll be going to Nyeri, we'll be going to Murang'a, we'll be going to Uasin Gishu, because our farmers need more information about the avocado. Because the demand for avocado internationally is high, and this presents a good opportunity for our people to improve their livelihood by growing the Hass avocado and other avocados. Muthia, gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte mũbango wa Amaya nĩ ũgũteithĩrĩria arĩmi a mahiũ gũkũria mahiũ mao na njĩra ya kĩrĩu. Oho arauga mũbango ũcio nĩ ũkũrehe thayũ gĩcigo-inĩ kĩu. Kĩũngano kĩu gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũrehe ũgitĩri, security na gĩthũngũ, kĩrĩ gĩa kũrehe maendeleo particularly ma mwena witũ wa rũgũrũ nĩguo Laikipia North, tũgĩtanya ũrĩa tũgũteithĩrĩria kana tũkuongerera kĩgĩna kĩrĩa tuonaga kuma ũrĩithia witũ. Mũbango ũcio wa Amaya ũrehete hamwe kaunti cia Laikipia, Isiolo, Samburu na Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kimani.